Ũmũthĩ mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio ĩtũire ĩheanagwo rita rĩu rĩmwe mwaka mũgima kũrĩ andũ aya mũrona maikarĩte haha na family. Family ti ya mwana ũmwe, kana family ciothe nĩ cia mwana ũmwe, atĩ mwana ũmwe waheo basarĩ na mũciari okire kũgĩra basarĩ ena ciana ingĩ ithano, ona icio ingĩ ithano nĩ irenda gũthoma, kana tiguo, andũ aitũ? Ndaingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, nĩkĩo ndĩragarũrire maũndũ, na nĩkĩo ngwaria na njĩra nguhĩ na ya naihenya. Ndĩragarũrire maũndũ maya. Tũraiga basarĩ ya kaunti ya Kiambu rĩu ĩrĩheanagwo, wa mbere, ti ũrĩa ĩraheanagwo 1500, tondũ gũtirĩ cukuru ĩrĩhagia 1500 bithi ya mwana. Ndĩroiga mwana wothe, ona ceki ici mwagĩrwo mũthĩ mũkũneo, mwana wothe wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũhetwo mbeca nini mũno arĩhagwo ciringi 5000 one one day. Wa kerĩ, ndĩracoka tũraiga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ mĩcaina rĩ, nĩũĩ mĩcaina nĩyo yerirwo atĩ wagĩa mwana wa mbere, wagĩa wa kerĩ no ũhũrirwo baĩni. Gũkũ nonga tũkĩhũragwo baĩni nĩ mũndũ mũciĩ ũrĩa mũciari ũrĩa wĩna ciana ithano. Thirikari ĩno itũ mũratũheire wĩra, tũraiga wĩna ciana ithano mũciĩ no ũthomithie ciothe mwaka ũmwe na basarĩ ya kaunti. Nĩ twatwarana wega. Twĩna basarĩ tũraheana ya mweri wa kerĩ, tũheanaga mweri wa kana, wa gatandatũ, wa kanana na Disemba. Ũmũthĩ harĩ ceki ici mwagĩra, mũgũkua ceki na nĩ ngũtiga fomu cia basarĩ ingĩ, nĩgetha arĩa matanona boxer amekĩre ningĩ mũtaratara-inĩ wa basarĩ ĩno ĩngĩ. Mũgĩũka kũgĩra icio, tũnengerane fomu ingĩ. Ningĩ hatirĩ hĩndĩ tũrĩhũmũkaga nĩ ũndũ wa basarĩ, nĩgetha ciana citũ ciĩke atĩa? Cithome. Na nĩkĩo ndĩretĩkania na ũrĩa boxer arĩkia kuga haha. Gũtirĩ hĩndĩ ona tũtingĩarĩrĩria, ona mau ti maũndũ tũngĩthiĩ gũthikanĩrĩria na mũrutwo ũcio ũraiga atĩ basarĩ ndĩgacoke kũheanwo nĩ thirikari cia kaunti, tondũ ũcio nĩ mũbango. Niĩ ona arĩa andũ aya ndamacũthĩrĩria marathiĩ marĩkinya handũ matwĩre nginya nĩ megũtwenderia rĩera, kana tiguo, andũ aitũ? Ĩni, tondũ we ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, nĩ iria irutagwo gũkũ nĩ andũ aitũ kũrĩa thoko-inĩ, nĩ ciarĩhio mũndũ wa matatũ, nĩ ciarĩhio mũndũ ũrĩa ũngĩ. Onganĩrĩriai, mũkorania nĩ mathĩna marĩkũ me itũũra-inĩ, nĩ ciana ciĩ mĩciĩ, heanai basarĩ. Nake mũndũ harĩa agaikarĩra gĩtĩ akaiga atĩ itigacoke kũheanwo. Rĩu koguo mĩbango ĩyo menayo tũtingĩmĩtĩkĩra. Wa kerĩ, kĩrathi gĩkĩ mũrona kĩ haha, irathi ici ciĩ haha, cukuru ũyũ wa ciana nĩguo wĩtagwo ECD center. Kuma rĩrĩa twagĩire thirikari ya devolution mwaka wa 2010 hĩndĩ ya Kibaki, wĩra ũyũ wa gũthondeka irathi ici wanengerirwo thirikari cia kaunti. Ĩno nĩ iria ciĩtagwo devolved function, wĩra ũyũ wa ciana. Na ũtare acio othe mararĩ mbere wa Kimani wa, ya Kimani wa Matangi, kaunti ya Kiambu twĩna mathukuru ta maya ma primary 524. Mĩaka 10 thirikari ĩno ya kaunti ya Kiambu ndĩrĩ yaka kĩrathi kĩmwe ũguo mathukuru 524 kĩa ECD. Kimani wa Matangi nĩwe ũrokire. Twĩna thirikari ĩno mũratũheire wĩra, tũrathondeka, tũraiga nĩ tũkwambĩrĩria gwaka irathi ici, nĩgetha mwana wa gũtonya cukuru agoka. Na nĩ mũĩ andũ a Karũri, mũrĩ aira atĩ gĩthomo kĩa natharĩ, nĩgetha kĩagĩrĩre, mũciari kana nĩ ũrĩ mbia kana ndũrĩ wĩra kana nĩ ũrĩ, kĩratwaragwo ciana private iria academy. Mwana agĩthiĩ wanu nĩguo ararehagwo primary ya thirikari, kana nĩ maheni, andũ aitũ? Rĩu irathi ici mũrona ta gĩkĩ kĩ haha kĩna kĩrathi kĩmwe gĩa PP1, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kĩrathi gĩa kerĩ kĩa PP2, ĩno ĩ haha gatagatĩ nĩ wabici ya mwarimũ. Harĩa mũkuona harĩa kona-inĩ ĩrĩa, icio nĩ cioro cia twana tũhĩ tũirĩtu na mwarimũ mũico ũrĩa. Haha mũrona ĩno mĩcuha nĩ ya twana gũthakĩra, na kĩu ĩyo nĩyo tũreta ECD center. Kuma mĩaka ĩno ĩrĩ tu mwahe, twakĩte cukuru icio 524. Rĩu nĩ njakĩte na ngarĩkia mathukuru 239 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na rĩu mweri wa kerĩ ndĩrambĩrĩria mathukuru mangĩ 62. Nĩ kuga ngĩkinyia June ngũkorwo njakĩte mathukuru 309 na tũkarĩkia mwaka wa 2025 ũkĩrĩka nĩ twarĩkia cukuru ciothe 524. Ũcio wĩra tũige kando, tũthiĩ ũngĩ. Nĩ mũĩ nĩ ndĩroigire twana tũtũ mũrona haha tũtũ twĩ gũkũ thĩinĩ, nĩ nderwo nĩ ngũthiĩ gũtũgeithia na nĩ ngũtũgeithia twana tũu. Hau hena kana gaikanga twĩ hamwe, andũ aitũ. Kũrĩa thĩinĩ kwĩna kana ka mũthuri ũtarĩ wĩra, ũtarĩ kĩbarua. Harĩa thĩinĩ hena mũtumia wĩna kana gũkũ wendagia thambutha. Nĩguo nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni. Mũtumia ũrĩa wendagia makara harĩa kona-inĩ ena mwana kũndũ kũrĩkũ? Ona gĩtonga kĩna mwana gũkũ. Nĩkĩo Kĩmani wa Matangi oigire atĩrĩrĩ, mwana wa gĩtonga Na mwana wa ciothe ndagweta macemania gũkũ nĩ kĩndũ gĩkĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩkĩo ndaigire ciana ici mũrona ci haha, mwana ũyũ aingĩra kĩrathi gĩkĩ, kĩndũ kĩa mbere, tondũ nĩ ithuĩ gũkũ mũingĩ nĩ mwatũrora ũguo tũikarĩte haha tũigananĩgio nĩ nguo, twĩ maũndũ maingĩ na mathĩna maingĩ tũteraga andũ, kana tiguo andũ aitũ? Nĩkĩo ndoigire mwana atonya haha ndakorio ithe kana nĩ ikanga rĩu, na ndakorio ithe kana nĩwe wendagia makara harĩa, kana nĩ arĩ mbia kana ndarĩ kĩbarua. Ũndũ wa mbere, mwana akaingĩra haha rũcinĩ o mũthenya aigagĩrwo gĩkombe kana mbakũri ya ũcũrũ wa vitamin, na nĩguo mekaga rĩu. Ngiuga mwana agĩtonya haha ndakanorio kana arehirwo na Prado, kana nyina nĩ arĩ ngũkũ gwake kana ndarĩ ngũkũ. Mwana thikũ 4 kiumia gũtirĩ mwana wĩ haha ũtarĩaga itumbĩ rĩa gũtherũkio. 4 days in a week. Ngiuga mwana ndakanorio kana nĩ ithe nĩ arĩ ng'ombe kana ndarĩ. Ciana ici gũtirĩ mwana ũtanyuaga mbagiti ya iria mũthenya wa Aramithi, na nĩguo gũthiaga kaunti yothe. Ngiuga last week nĩ mũronire mũthenya wa Jumatatu ndĩroigire gũtirĩ kana rĩngĩ gakagũra mabuku ma cukuru gagĩũka irathi ici, na ndĩraheana mabuku ma kaunti ng'ima. Koguo mĩaka ĩno ĩngĩ yothe nĩ niĩ ndĩraheana mabuku ma kaunti ĩno. Tũracoka tũrarĩkanĩra twana twĩkĩre uniform njega, ithe tiguo? Ĩĩ, na nĩ mũgũtuona we twatua kuma nĩ mũkuona tũthakarĩte tũkagema, na nĩ twana twega. Rĩu kana kau wakanyitithia gĩthomo ũguo, kenda gĩthomo hau gakarekania nakĩo gakĩrĩkia, githĩ ti ũndũ mwega? Na nĩgetha tũkĩũrania atĩ tũgũteithia mbeũ njĩthĩ atĩa, mbeũ njĩthĩ yumagĩra, githĩ tũtikiugaga atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro, ikũrĩro rĩkĩrĩ rĩkũ rĩngĩ tiga rĩrĩ, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ koguo nĩ tũgũthondeka maũndũ ma gĩthomo na tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wondi ĩno yothe ya Karũri nĩ twarĩtie na mũthuri ũyũ na tũkabanga maũndũ maingĩ. Ũguo mwaigua tuoka harĩa, anake arĩa maratũraga harĩa stage maikaragĩra hau, ũkonaga ũyũ nĩ wĩra wake, maũndũ bangi kĩ njohi, na andũ acio nĩ kwaga wĩra, kana tiguo andũ aitũ? Aingĩ nĩ kwaga wĩra. Tũtigatuagĩre andũ ũru. Mũndũ angĩaga wĩra, ũngĩaga mwĩhoko, ũkorwo atĩ ũratinda harĩa hatirĩ kĩndũ ũngĩinũkia gwaku, hatirĩ ũndũ ũtegwĩka. Nĩkĩo nderire mũhecimua haha nĩ twambe tũthondeke harĩa, tũthondekere anake acio hau stage yagĩre, mone ha kũiga matatũ, kũiga tegithi, nĩgetha wona angĩkorwo nĩ mũhũri wa mbaru wa ngari ĩyo he handũ harĩa arĩ, mũthii agoka he handũ hega gũikara. Ndĩracoka ndaiga tũraka tũkiosk tũu mũrona twega hau, nĩgetha na tũtirarĩhia mũndũ ona ndururu, nĩgetha tũkona ũyũ ararĩ haha, ũyũ ararĩ harĩa, ũyũ ararĩ harĩa, mathiĩ manengerwo tũkioski tũu. Ongorwo wĩ mũndũ wa M-Pesa, wĩ mũndũ wa kwendia kĩ, wĩ mũndũ kĩrĩa tũtekwendia, no mĩraa na ndawa, kana tiguo? Ĩĩ, no wendia thonda, kioski nĩ yaku na ndũkũrĩha oro nakĩ. Tũracoka tũrarĩkanĩra na ya kwambata ũguo hau mwambato ũyũ wothe nginya thibitarĩ-inĩ nĩ tũratheria. Twatheria acio othe, mũndũ wĩna kiosk ngagwakĩra njerũ na ngongerere ĩngĩ igũrũ nĩgetha tũhe mũndũ ũngĩ. Haha tũtarĩrĩire haha kiosk cia kwambata haha, makĩria ma kiosk njega, new modern kiosk ciĩna nginya thitima na maĩ njega 200 tũkuongerera haha. Rĩu andũ matuĩka busy na hau ningĩ mwambato ũcio na Karũri ĩthakare na yagĩre, kana tiguo andũ aitũ? Hau thutha he thoko yambĩrĩirie gwakwo, thoko yokire ĩkĩhutahutio ĩkĩhutahutio na ndĩarĩkire. Nĩ ndĩramĩheire mbeca ĩmwe ĩmwe milioni 50 nĩgetha nayo tũmĩthondeke ĩrĩke, atumia mwenderie kũndũ kwega, athuri mũige biacara ingĩ. Thoko ĩyo ndĩmĩkĩrĩte thĩiniĩ nginya kũrĩa inyuĩ atumia twana twanyu tũrĩa tũnini mũthiaga gũtwara daycare. Thĩinĩ wa thoko hena nyamũ ĩtagwo creche, ũgoka na kana gaku ũkanengerana na kũu kwĩ atumia a gũtũrora, a gũgĩka maũndũ marĩa mega nĩgetha mũrute wĩra mwagĩrĩru. Thoko ĩyo tũmĩkĩre nginya kĩndũ gĩtagwo cold storage. Nĩ ngwenda ndoka hau ndĩmũtarĩrie wega nĩgetha arĩa mendagia nyanya, thũkũma, kĩ iria wagĩra na kũrĩa Rĩmuru, handũ ha gũka igũthĩnagia atĩ no ũgĩragire o mũthenya ũkarehe nyingĩ ũkaiga fridge-inĩ kũrĩa ĩtagwo cold storage mũkendagia, tondũ nĩ thoko ya kĩrĩu. Ĩyo thoko nĩ tũheanĩte mbeca no kwambĩrĩria tũrambĩrĩria immediately. Ĩno thibitarĩ ũyũ wa Karũri mwerũ haha nĩ mheshimiwa Boxer. Ĩno thibitarĩ inyuĩ mũrĩ aira, ĩno thibitarĩ yahandirwo harĩa hĩndĩ ya mũthũngũ, yahandwo harĩa kuma ritho na rĩu gwĩciria atĩ Karũri nĩ yongereire andũ, gwĩciria atĩ kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ya kĩrĩu yokire, gwĩciria atĩ andũ nĩ maingĩhire. Ĩyo thibitarĩ ndĩraigĩrĩrwo ihiga ũguo nĩ mũndũ orona ũguo, tiga ĩrĩa yarĩ mwena ũrĩa yarehirwo nĩ mũthũngũ, ĩrĩa ya andũ arĩa ya a kũnyua ndawa. No ĩno ĩngĩ itũ ya raia ndĩrĩ yahutio. Niĩ nĩ niĩ ndĩrokire mwahe wĩra, ndĩroiga population ya Karũri tũtingiuga atĩ harĩa He wĩra ũrarutwo tũtarĩ na thibitarĩ wa level 4. Ndĩramwakĩra thibitarĩ njega ya itanda 160, itanda cia maternity, itanda cia thuri na mwena wa ciana, na kũndũ kũrĩa nginya andũ aya angĩ raia marĩthiaga. Na nĩ thibitarĩ rĩu nĩ kũrĩka ũrarĩka, twĩ 95%. Tũracoka hau nĩ tũheanĩte macini ĩyo thibitarĩ tũkĩmĩhingũra, tondũ tũtigĩtie mĩeri 4 kũmĩhingũra, nĩ mũkeyonera. Tũthondekete ĩyo thibitarĩ ĩna theatre 2, koguo harĩa andũ rĩthiaga kuga atĩ wathiĩ kũbuka appointment Kiambu kana Thika kana kũrĩa Nazarethi atĩ nĩgetha ũgathĩnjwo. Twĩkĩrĩte 2 theatres na tũgekĩra laboratory nene njega ĩna indo ciothe. No tũraiga tũtigweterera nginya ĩhingũrwo, nĩkĩo ndĩrambĩrĩirie kũrehe macini. Ndĩna x-ray nene mũno ya macini ĩno, no ndĩngĩiganĩra, tũraiga nĩ kwambi nĩ gwĩkĩrwo. Tũramba tũrekĩra ultrasound ĩyo mũraigua mũkĩrwo haha nĩ mheshimiwa Boxer, nĩgetha atumia matige gũcoka kwandĩkĩrwo karatathi atĩ thiĩ na harĩa ũhũrwo mbica ũcoke ũtũkore haha, kana we ona mũthuri wathiĩ wa gũthiĩ wakorwo maũndũ mau mwerũ haha nĩ Boxer, andũ a mũthiori, andũ a maũndũ marĩa mangĩ, thiĩ ũrehe kabica gaku ũrĩhe 2500, na hĩndĩ ĩyo na icio cia 2500 ndũrĩ, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ tũthondekete na ĩyo thibitarĩ rĩu mweri wa kerĩ, mweri wa kana tũgũkorwo tũkĩmĩhingũra. Tũcoke tũrĩkanĩre gũkũ nĩ twĩ twĩna mathĩna maingĩ, nĩ twĩrĩga kwaria haha na inyuĩ hĩndĩ ĩno kũrairĩre, na kau nĩ kaũndũ ngwĩrĩte mheshimiwa Boxer nĩ wega tuge, tondũ twĩ gĩcagi haha itũra rĩtagwo Mombatha, rĩetirwo Mombatha nĩ andũ gũteceka, kana tiguo andũ aitũ? Na tiga mbura ĩno ĩraitĩkire ĩrarehe maũndũ maingĩ, na nĩ ndĩracokire thutha wa hĩndĩ ĩyo ndĩraheana mbeca thĩinĩ wa budget. Nĩ mũĩ maĩ maya ma kuma mũrĩmo ũrĩa mokaga manyũrũrũkĩte, moka mathiĩ maregagĩra Mombatha, kana tiguo andũ aitũ? Ndĩraheanire budget na tũrarĩkanĩra harĩa ĩyo tũkũmĩthondekera drainage, maĩ mau moka mothe magathiĩ magaitĩka rũĩ, andũ aitũ matigacoka gũthĩnĩka, na tũrute wĩra ũcio wa mũthia. Nĩ twarĩkanĩra haha ũhoro wa matawa mau mwerũ. Matawa mau ndĩroigire atĩrĩ, ndĩ gavana wanyu, ta hũra mbica mũikari wa Karuri wĩ haha atĩ mĩaka 10 kaunti ĩno mũranengerire mbirũ ya thitima ya kaunti, ndĩrakorire tũrĩhaga mirioni 700 o mwaka, 700 million per year nĩcio cirarĩhagwo mũndũ wa Kenya Power. Na marĩha mbirũ ũmũthĩ rĩ, rũciũ ũgĩthiĩ gũtirĩ ndawa thibitarĩ, kana tiguo twĩragwo? Rĩrĩ rĩngĩ ũgĩthiĩ ciana ciarĩte mũraini harĩa basarĩ nĩ 1000, na mũranengerana na Kenya Power mirioni 700. Nĩkĩo ndĩragarũrire policy na ndĩroiga kaunti ya Kiambu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrekĩra tawa ũmwe ũguo ũmwe wa maũndũ ma raia wa kũrĩha mũndũ wa Kenya Power. Rĩu matawa maitũ mothe nĩ ma solar, tawa wa solar mau mũraigua ndĩrarehire, twĩna matawa 4000 na mangĩ nĩ gũkinya marakinya 4000. Twĩkinye mweri wa gatatũ twĩna matawa 12,000, 12,000, twĩkĩre matũra mothe mau. Boxer mwaigua tara already nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩra mau 67 na mangĩ 67 make maroka, na mangĩ ndĩrongerera marĩa ndĩramũhete. Koguo toto twĩna makĩria ma matawa 200 ma kĩndũ maramba gwĩkĩrwo immediately.